Aikari a kaunti ya Murang'a na tũkwambia na baba witũ wĩ haha. Baba witũ ũkũrora harĩa, ũtwĩre rĩtwa rĩaku, ũka haha, ũka haha, rĩtwa rĩaku no twĩre atĩrĩrĩ, mbunge ĩbunjwo ĩ, twĩke gĩthurano kerĩ kana ũkuona atĩa? Njĩtagwo John Mwangi Macharia, na niĩ woni wakwa wa maũndũ mau ma andũ arĩa matũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa mbunge, niĩ ndirona ũndũ maratwĩkĩra, tondũ ndĩrona hĩndĩ ciothe marathiĩ magĩcoka, makinya makinya merĩ na thutha, magacoka magakinya makinya ikinya rĩmwe na, na mbere makinya merĩ na thutha. Rĩu ngona no gũtũcokia maratũcokia na kũrĩa twaumire. Na rĩu nĩ ndĩrona maũndũ mao metereirwo gĩthurano gĩkinye nĩgetha mawathurwo matarĩ ũndũ matwĩkĩire. Na tondũ ndiũĩ kana arĩa nao magũthurwo mahana o tao, nĩ kaba kũgeria. Akorwo nĩ mũndũ ndĩrona nĩ aranjĩkagĩra wega wakwa, no ndĩmũcokie. Angĩkorwo ndarĩ ũndũ aranjĩkagĩra, nĩ kũmweheria ngũmweheria njorie ũngĩ. Nĩ wega mũno baba witũ nĩ gũtũhe woni waku na ũgĩthiĩ thayũ. Ũka mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ. Mbũrũ M-Pesa arĩ haha, mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge, karibu sana. Ũgũkinya haha ũtwĩre atĩrĩrĩ, Mbũrũ we nĩ ndĩramenya nĩ ũĩ watho na tũngĩthikĩrĩria nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, wa mbere tũtirĩ na IEBC kana kamĩtĩ ya gũthurana tondũ commissioners amwe nĩ maresignire, tũtirĩ na commissioners aiganu a gũthurithania. Ningĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩa gũthurithania ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ta tũtarĩrie woni waku wĩgiĩ atĩrĩrĩ, mbunge ĩbunjwo kana ndĩgabunjwo ũkĩrongoreria maũndũ macio. Thengiũ mũno, niĩ njĩtagwo Mbũrũ wa M-Pesa, Njogu geithĩka wĩ kũu studio no ũnyitĩrĩire mĩtambo wega biũ. Niĩ woni wakwa wa Mbũi ingiuga mbunge ĩno okorwo kũrĩ andũ matũgereirie ruo rũingĩ mũno, niĩ ingiuga ĩbunjwo tondũ ti mbunge ona tũngĩgĩa imani nayo, ona korwo BBI ĩyo no ĩkĩke rĩ, andũ aya mangĩtũrehera kĩndũ kĩũru gũkĩra gatiba ya 2010. Ti andũ mara take time kana ti andũ mara methugunda ma meciria ma kũrora kĩrĩa maramba kũhĩtũkia. Mũthenya ũngĩ nĩ ũraiguire marehĩtũkĩirie atĩ mathiĩ ritaya makaheagwo mbeca. Ũrahĩtũkio na ndagĩka 10. Andũ aya no arĩa merĩga kũherwo mbeca kĩoro atĩ 10,000 o mũndũ atĩ mahĩtũkie ndereti fulani. Koguo ti andũ tũngĩhoka na maũndũ serious ta marĩa twerekeire gwĩka ma BBI. Koguo niĩ ingĩũria kũrĩa mbeca ici cia BBI kuma kana BBI ĩno arĩa makamĩkithia kana mĩkakati BBI ĩko atĩ na president abunje mbunge no andũ arĩa kũrĩ o katikati yao andũ ega ambunge okorwo nĩ okorwo andũ magĩteithĩka nĩwe kana makamũcokia na okorwo reasoning yake nĩ marona ĩ njega nĩ makamũcokia tondũ ti othe makĩrĩ aingĩ ao matwarire arĩa angĩ. Ya scratch go scratch biũ ĩyo, koguo ndeto ĩyo tũtinamĩamũkĩra ĩ yothe, no nĩ ngatho mũno Wambui Mwangi wa Wokabi nĩ ũndũ wa mĩtambo na network nĩ kũronekana kwĩna gathĩna hanini. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Uasin Gishu kũrĩa Duncan Wanga nake ararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ twahũthĩra face mask rĩ tũcokaga gũciroria kũ. Uasin Gishu maraciroria kũ? Mwaro nĩ waku rĩu Duncan Wanga. Nĩ wega mũno Njogu, ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu na tũtambaya tũtũ nĩ twerirwo tũkĩhumbĩke na kambuni nyingĩ mũno ikiumĩria gũthondeka tũtambaya tũtũ na kwendia na andũ aingĩ mũno makĩgũra. Imagine andũ ta 3 million ũguo magũrĩte tũtambaya tũtũ tũcoka gũtwarwo gũkũ na nĩ kũndũ nĩ maũndũ marathiĩ makĩrigithagia mũno mũno aikari a gũkũ Uasin Gishu na thirikari ya kaunti wa Uasin Gishu makiuga atĩ rĩu nĩ makũiga mĩtaratara ya kũgirĩrĩria tũtambaya tũtũ gũteo hovyo hovyo tondũ tũtiramenya kana tũtambaya tũtũ tũmwe twahota gũthiĩ gũthinga nginya cioro kana gũthinga kũrĩa maĩ makiumaga nĩ ta ũrĩa maratathi ma mũnyore kana nylon ũrĩa andũ mateaga ũguo na magĩcoka maratathi maya magĩcoka makĩhana ta gĩko. Ũguo nĩguo face mask ici cigũcoka ciana. Kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩigĩte mĩtaratara kuona tũtambaya tũtũ nĩ tũrateo handũ harĩa habataire na mũndũ o wothe ũrĩa ũkũnyitwo atagũte tũtambaya tũtũ. Handũ harĩa hatabataire nĩ akuoerwo ikinya. Na ndirenda kwaria mũno tondũ tũkĩrĩ na ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, nĩwe CC Mary Njogu, nĩ egũtũtarĩria mũno mĩtaratara ĩrĩa mĩigĩte. Nĩ wega mũno Njogu nĩ gwĩtĩkĩra gũikara Kameme mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩtũrona tũtambaya tũtũ nĩtũranjĩrĩria kũrehe kĩndũ kĩhana ta gĩko. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũigĩte kuona tũtiragĩa gĩko thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu? Nĩ wega mũno nyambe ngeithie eroreri a Kameme na njoke njuge njĩtagwo Mary Njogu, ndũgamĩrĩire marĩa matũrigicĩirie, maĩ na ũgendi gũkũ kaũntĩ ĩno ya Uasin Gishu. O ta ũrĩa mũkĩũĩ tũtambaya tũtũ twa kwĩrigĩrĩria ũhoro wa Covid, andũ nĩ magũrĩte mũno na nĩ maratũmĩra mũno, na nĩ tũrorete tũkona atĩ thutha-inĩ no tũcoke kũrehe thĩna angĩkorwo andũ matingĩhota kũiga tũtambaya tũtũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwoguo ithuĩ ta kaũntĩ ya Uasin Gishu tũtongoretio nĩ ngavana witũ Jackson Mandago, mweri-inĩ wa ĩnana nĩ twanyitanĩire na University ya Eldoret na andũ a NEMA na akĩ launch njĩra ĩrĩa tũgũcoka kũ dispose tũtambaya tũtũ. Kwoguo mũthenya ũcio wa a launch ire ũhoro ũcio, nĩ erire andũ atĩ twagĩrĩire nĩ kũmenya kũrĩa tũrĩigaga tũtambaya tũtũ. Wa mbere, andũ othe arĩa maratũmĩra nĩ merirwo atĩ magĩte takataka ciao okorwo nĩ mũciĩ, ndatũmĩra, mũndũ atũmĩra gatambaya kau, aka hakikisha atĩ nĩ athiĩ nako gwake mũciĩ, nĩ agatarũra nĩgetha mũndũ ũngĩ ndakae gũgatũmĩra. Na andũ arĩa marogotaga takataka gũkũ gwitũ, tũgekĩrwo hau nyamũ-inĩ ĩrĩa tũrogotagĩra takataka, tũtambaya tũu tũgatwarwo kinya kũrĩa dump site, kũrĩa tũitaga takataka itũ. Na tondũ nĩ tũtarũre gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gwĩka atĩa? Gũtũmĩra rĩngĩ. Koguo ĩyo nĩyo mĩtaratara ĩrĩa twĩkĩrĩte. Na wa kerĩ, tũkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe angĩoneka agĩte gatambaya kau hatarĩ na kĩharĩro, kũrĩ andũ tũigĩte tũcerũ, mũndũ ũtangĩmenyeka tondũ ndarĩ na uniform, ti mũthigari, no kũrĩ andũ arĩa tũigĩte. Atĩ we wanyitĩkana ũgĩte gatambaya kau, nĩ ũkũnyitwo na ũtwarwo igoti-inĩ ritũ. Tondũ rĩu wona mũndũ ate ũguo rĩ, nĩ kũrehera andũ arĩa angĩ mũrimũ na tũtikwenda andũ aitũ marware. Koguo mĩtaratara ĩyo nĩ twĩkĩrĩte na ona harĩ o andũ merĩga kũnyitwo o mũndũ agĩte ũguo, na arĩa angĩ arĩa mateaga matatarũrĩte mũndũ akanyitwo nĩgetha tũkĩone ũhoro ũyũ nĩ waiyũkio na wanyitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũrona kwĩna baini ĩrĩa ĩigĩtwo tiga gũtwarwo harĩa kũnyitwo na gũtwarwo igoti-inĩ, nĩ baini ta ya mbeca cigana ũguo mũndũ anyitwo agĩtarũra na gũte harĩa hatabataire? Kũringana na policy itũ ya waste management, tondũ tũtambaya tũtũ nĩ waste, andũ arĩa mateaga takataka ovyo ovyo, takataka nyinyi, hau nĩho rĩu tũrekĩra andũ acio, na fine ĩkoragwo ya ciringi kwanjĩrĩria 5,000. Ũguo wanyitĩkana kana nĩ kamwe kana nĩ twĩrĩ kana nĩ tũtatũ, wahũrwo nĩ ũkũhũrwo fine ya ciringi 5,000 nĩgetha rũciũ rũngĩ ndũkae gwĩka atĩa, gũte tũratathi tũu, tũtambaya tũu ũtarĩ na kĩharĩro. Na nĩ tũramenya kũrĩ andũ aya monganagia takataka ici, ona wagatarũra ũgate kũrĩa ũteaga takataka iria ingĩ, kũrĩ andũ mokaga makoya, no harĩa mathiaga gũte amwe matiteaga harĩa habataire. Ndiramenya kana nĩ ũkuoerwo ikinya mwene mburoti kana arĩa moyaga takataka icio. Mũndũ ũrĩa ũkuoerwo ikinya nĩ mwene mburoti angĩkorwo andũ ake matiraiga kĩrĩa takataka icio, tondũ ũrĩa twekire rĩrĩa twagĩire na ngwatanĩro na University ya Eldoret na NEMA, kũrĩ andũ twaheire rũtha rwa gũthiĩ magĩ sensitize-agia andũ atĩ mũndũ wĩna plot yake nena wateja kũu thĩinĩ wa plot ĩyo yake amenyerere mũno one atĩ tũtambaya tũtũ nĩ twaigwo harĩa maigĩte, harĩa itangi rĩrĩa maigĩte rĩa gwĩkĩra takataka. Ũguo mũndũ mwene mburoti angĩnyitĩka atĩ gwake itambaya ici iraigwo ũrĩa ikwenda rĩ, ũcio nĩwe tũkũnyita. Na ndiramenya tokorwo kĩũria kĩa mũico, Nairobi gũkũ tũtiguĩte, no Nairobi nĩ tuonire kũrĩ andũ monganagia tũtambaya tũtũ magathambia na magacoka kwenderia andũ matoĩ kana tũtambaya tũtũ twĩna gĩko na bei ya thĩ hanini. Ndiramenya kana thĩinĩ wa Uasin Gishu nĩ ũhotete kũnyita andũ mareka ũguo? Gũkũ tũtinyitĩte andũ mareka ũguo, na nĩkĩo twaugire karatathi gatambaya kau gagatarũrwo, na nĩkĩo twaigire andũ arĩa marĩthiaga o ta andũ tu maracera o ũguo, nĩgetha mangĩona mũndũ ũrarogota gatambaya kau kana handũ tũrendio, tondũ nĩ tũrĩ tũtũ tũtũmĩragwo mũthenya ũmwe, tũu nĩtuo tũtarũragwo. Kũrĩ tũtũ twa gũthambio, nĩma mũndũ no arogote na athiĩ athambie na eke atĩa, na enderie andũ. Koguo nĩ tũrenda na kanyamũ ge keru nĩ kamenyekaga. Rĩu angĩkorwo nĩ gatũmĩke, nĩ gatũmĩkĩte, nĩ tũkũmenya, tondũ kũrĩ andũ arĩa tũigĩte marorage. Mũndũ ndegũgĩthiĩ tarĩ o mũgũri, agĩthiĩ ona gaka nĩ gatũmĩkĩte rĩ, ndegũkĩenda kũmenya ũyũ arendia kanyamũ gatũmĩku atĩa. Koguo twĩna andũ marathiĩ makĩroraga, na nĩgetha tũtikae kũgĩa na andũ aingĩ maranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩ wega mũno na nĩ sorry mũno nĩ gũkũiga na ũkahĩa mũno nĩ riũa, na ngwĩciria rũciũ tũtigeka ũguo. Ũguo nĩ wega mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Kameme. Na Njogu nĩ wekĩiguĩra wagĩũka gũkũ Uasin Gishu ũgĩciria atĩ nĩ ũgũte gatambaya gaka o ũrĩa weciria, nĩ ũkũnyitwo, nĩ ũkũruta baini hakuhĩ 5,000 ũgũthiĩ na igũrũ. Ndiĩ na maingĩ kuma kaũntĩ ĩno ya Uasin Gishu tiga gũgũcokia studio. Wanga ngũgĩciria ũrĩceraga na iburi, nĩgetha wagĩgĩta mũgeni waku ũgagĩkoragwo wĩna iburi ndakahe nĩ riũa ũguo wamũcinithia riũa. But thank you very very much ona riboti ĩyo ya kumba kaunti ĩyo ya Uasin Gishu, Bwana Wanga, nĩ twamĩamũkĩra na njĩra njega makĩria. Ngathĩti ya People Daily nayo nĩ ĩgũkagĩra o mũthenya o mũthenya thimũ-inĩ yaku, o ta ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ aramĩthoma, onawe no ũmĩthome thimũ-inĩ yaku kũhumbũrio bĩnji o bĩnji. Ũrĩa ũreka tu no kũhũra star 550 star 4 hash. Warĩkia gwĩka ũguo, bas papo hapo ũgakorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti ĩno. Nĩ ciringi 10 peke yake. Gũtirĩ app ũra download, gũtirĩ registration ũreka kana kũhũthĩra data yaku, hapana. No kũhũra star 550 star 4 hash. Warĩkia gwĩka ũguo, bas ũkamũkĩra ngathĩti yaku ya People Daily. Tigwo na wega, thiĩ na wega, itigiragia andũ makonana angĩkorwo nĩguo Ngai witũ arĩkĩtie kũbanga, tondũ mĩbango ya Ngai gũtirĩ mũndũ, ũndũ kana kĩndũ kĩngĩtũma ĩkorwo ĩkĩgarũrũka. Na rĩu mũthenya wa rũciũ Ngai witũ enda no tũgacemania o haha mĩtambo-inĩ ya Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha. Handũ-inĩ ha Wangeci wa Kariũki na arĩa angĩ othe manyitĩrĩra mwaro nĩgetha ũmemerekio ũyũ gũkinyĩre. Niĩ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, ngĩhoya Ngai witũ akũrathime na atindanie hamwe nawe, atĩ ũgĩcoka mũciĩ no ũriuga nimeuona mkono wa Bwana. Tindia thayũ, nĩ tũkwendete. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread